Ukiri mwega giki ni kiumia kingi twacemania haha gukorwo twina mugeni witu tumenye ni muini wa nyimbo cia kigoco na akoragwo ari MC wa magongona ngurani ya kunyita ugeni ni mundu wikaine muno ni inite nyimbo cia mabuku nicio twitaga hymns ni arageria mbeu njithi ni twitaga mentorship na kirutite wira muingi muno makiria kwao ni kuria itura ria Gacie no kuri nduma gwitaga Gacie na muthi tukorwo turi nake haha nigetha twire tugendo rwake rwa wini rwa kwariria mbeu njithi ona kuria kwao kwirikanaga kwiritwa riu muno gwitagwo Gacie kwana atia ata kugiara na atikoru ni kwega itura nirwo nora corona ri kai kuigatiriko corona kai ramutwara atia yajokirie gicagi ni azokirie andu ingi gicagi no ni haria yajokirie ni thengi wone kunduta kunjita njuke haha Nairobi na twi haha wakijita ha Maridadi Motors ha murata waku riu koguo ni thengi muno ndio ngoretwo gicagi. I think I decided to twari kwa ithugu Dweli, siole. Kagikuyu, tukwalia gikuyu. Twari gikuyu? Mo Kikuyu. All right. So I didn't the only thing I decided to do to music ila twainaga mathukuru. You know, I train music in schools. Na na thukuru ikomina kindu twathomithagia through our company. Na thukuru zake hiko. Haya. Mohikire. Gutire umuhikire. Aiki matia kirugamio horo cio wothe marugamio horo cio wothe ri kwanja nginya makenje gwitia mbeca iria warite cia deposit iria ndarita cia deposit makihika muno no ni contract yakwa ri ni korago very clear 10% upon agreement 75% na no icokirio wa unginyandikira mbere mweri umwe mbere. Okay. Riu ni ndidi kiro ndacokia. Ndacokia. Ni contract yakwa ri. Ndamandikite handu utuku wa gari ari serious. Akwa ni very serious. No me riu ni wega kwira kumenya ati contract cia in eventuality cia ciukaga. Riu ni dis agadie cireirie maundu ta maya. Ni ndeciretie. Na riu ni nilifikiria. Tondaneka ogwo hindi mu ndida banga ndetwo ni mundu tukarie nake tukaragia nake muthenya wa uhikire akihurira rucini na ndandihite nginya deposit na ndatiritie wira ungi riu kuma hindi iyo no njokire kindu kinini muno na nigukuigura ogwo ngwiguira etha no ti ati ni ukwanja uhinyiririe tutembe riu ngwicira gwikari ni uhe contract njeherie ritwa ria kunjikire ria no pro nigukuonia wakiri kuonia wakiri na pole sana maundu ni maingi no ni magai tutiro tungiuga no tukiugire we thank God we are alive. Yes ni magai twazo kirega igatha muno andu aku no wega niega muno wambui riu nitwaigire miaka 12 kuma ndamugira kwao ngimurehe Kanani aumite kuria Embu ngimuruta kuria kwao ndikuga ni ngimurehe Kanani tondu Gacie nikuo riu Kanani mugunda wa Kanani uri mekaniki Gacie kiri kwa Jesu ikaraga na ni oka kwa nyuma iki haya riu ri Joshua niwe munini era miaka 2 na kindu wa ithira riu na miaka 7 na kindu karibu na 10 na kindu andu acio makire hau ningi ano ndetikia Ngai ni urageria no ndetikia Ngai nduri mukuru wa ndara Uganda mukuru na ne umire mbia cia thirikari riu ri andu ingi ni mananjira uhoro waku tondu ndakembire guku host radio wambire tene radio ni muno riu na ringi menda kumenya Kamau no Kamau Karongo no nini Kamau Karongo nditho Kamau wa Karongo ringi no surprisingly gwituri njugaine maritwa matatu GN na Kamau Karongo GN ni andora ni good neighbor good neighbor for another day. Okay good neighbor good neighbor what no magu kwambiriria kugiwa mwe good neighbor yaumire ko okay initially good neighbor ritiari good neighbor asa yari GN theri ciari namba cia ngari
ngari yaimite ndia mito imite ndia riu ndikana kanini ri kahi kanini uguo niko tene ni urikana andu magwetaga namba igiri cia ngari matiagwetaga raini ngima ya ngari ugane GN gutiri kware KN yes riu GN ino ri riu ni ndaiguaga ona ndioga kugweta namba no ndaigua njukire na GN agiwa njukire na GN ngira muthuri umwe njukire na GN an old man and I call mine papa munini muthuri ucio ni atukia music mo nikuwa giwa GN akajia kwira ego GN uria by the time ndaigiraga thukuru to ndigirite GN niko kamenyekete riu gikinya class 6 ri wajuga tondu ndari wa inegene muno ri nderagwo kana imina general noise ndina meaning Juma high school ri yatuka good something ndagira high school ngo yatwikire good neighbor right ndanyita tu hamwe Juma high school now it was GN and good neighbor throughout yes rugacie group nene yo jita GN na Kamau Karongo riu giuka ku launch music yako na jari no miho de launch res Kamau Karongo nigetha andu ana kuria jamaa menyeta Kamau Karongo tondu na GN tatari ritwa ria kwa hasa no eventually around 2006 2007 ni to register GN as a good neighbor as a CBO ya guteithiriria ciana high school fees na to maundu tugitwekangaga nacio so good neighbor no yahuthikire for a good cause GN you know na riu wira uria challenge yako nene ni gutwika good neighbor that's your yes nega riu Kamau Karongo kwanyu ugo guciaritwo gacie yes no jugire jerito gacie muno no maminyorite data kidathondekeirwo gacie gicero thibitari ngi handu hangi ngizoka sikurererwo aminyorite data agizoka kure kwa ndia agizoka thadini ndia riu ndacirwo thibitari hau ri aikijokia haha ukimete riu tene ri riu ni ndakumenyire wega waruta rwimbo rwaku rwa mbere etagwo no kia Jesu ina mbere wamenya tiaria kure mwe nere ungarura kame Jesu tondo thakame rwimbo ruru rwari among nyimbo cia album ya mbere etagwo Psalms 103 kana ngoria kwagatha Jehova na niyo yake ndakambiririe nayo thini wa kwe launch music industry yeah uini ni waingirire ri uriku uini wa tiga no wa high school na primary uini wa biu waingirire ri was it all of you wa record studio thank you very much yes the first time they get the studio they get ni kanitha ita Karura Chapel yes ni mendete rwimbo rura koretagwo ngoro yakwa gatha Jehova acio ni ambere kunyigeria Karura Chapel in studio Karura Chapel no manyigiririe na gikena muno with studio etagwo Soul Child na kuri Langata na mundu etagwo Steve Minde bado ndegire studio ya mbere na da recorderwo ni na mundu gito Fred Obari no wa recordaga nyimbo icio mena Fred Mudacia na gicoka rigiuka album yakwa ni ndani audio yenye da recorded 2005 na sio video released 2007 through Admetaga Good News Production which is the more good news yes hutia nyimbo icio wambiririe nacio ngoro yakwa ya Jehova ndukariganirwo uria gwikaga ngoro yakwa ya Jehova tondo thakame ya Jesu ni agoro eragia menya ngatera niye ngatera pio yagotohera Jesu muohere meya make mon Jesu muohere akigoka na gicoka gihutie kuhutia riu rwimbo ruria maojuragia ki niende wa Jesu akigwa okite na mbere rugirwo inite rwa ibuku wina roe rwana kame ya Emmanueli mwene nawe yama
Living Ketioro Mavira Gage Coffee Magadi Rage Koge Ode Magadi Rage Koge Ode Now Yama Iketioro Mavira Gage Coffee Ndekeri olubaro wa wedo endage motuge moigage wega nigonga yarenda kuthina mbere kuria endage motuge we moigage wega nigonga yarenda gayonanda mwena kieha kinene muno akimurehera nyamu cia mithemba yothe igiarorie kana hihi negugikena gutire nyamu na imwe yamukenirie na riria Ngai arehire mutumia hau no gukenga akenire negugikena wetuge kwendage otuge moigage wega niguo Ngai arenda arugina ngoro yakwa gatha Jehova rugwini rwabagia ngoro yakwa gatha Jehova igwata kiria gĩathewe nakĩo gĩgathĩrĩtwo rĩake rĩamũre ndũkariganĩrwo rĩrĩa wĩkaga ngoro yakwa gatha Jehova eka mũrutaragia agwo atĩrĩrĩ ngoro yakwa gatha gaceke akĩrĩkana na metha ici mũthuri mũthuri raizo ndangĩaria ũguo ũrĩa rurumagia atakĩrĩ tha ici Riu ni album ya mbere 2005 kurekodi 2007 kurekodi video thutha ucio he nyimbo ingĩ urutĩte yes ndaikĩrire mĩaka mũgwanja itakuruta ingĩ the next album ndarutire ĩngĩ yarĩ ya gĩthweri tondũ ndathiĩte US rĩu nĩ ndendaga diversify kidogo ndarutire album ya gĩthweri ĩtagwo umetenda maajabu na uti hanini nyendaga uga ukahutia umetenda maajabu na siwezi eleza miaka nenda miaka rudi ewe Bwana umwaminifu nakushukuru Bwana uaminifu wako ni wa milele. Haya riu miaka ino ingi mugwanja niki ureka riu tondu raina mugwanja ya silence ukihoera ndabia gutufio tondu expectation ya rwimbo kwa video ira warutite ni ndari na video international na ti gwichota ni gwichota ni to tikire 2007 video ya warutite ri yari mwaka. I can tell you my 10 videos took 1 year to finish them. One whole year. Nyimbo 10 audio yatikite 2 months kana 2 months video yatikire 1 year. Yes. I had decided ukiandika script wega ciathondeketwo ni International Capital Good News Production. So ni ndakenete mu tondu nyimbo ciakwa cia Gikuyu ri ni ndaigua ta nyinite differently na andu aria no witikire tondu na ni nderiga gwati izi he andu mundu ugucienda tondu ndaigua ati ndinaina ta ayagi uria Gikuyu tuinaga ndaigua ndenda gwikira classic touch tondu ndenda country song ndenda country touch ndenda country ginya nderi ukarekereria ndo ndagitu when I see you smile. Rugo ndaina cia Gikuyu. Rĩu goka ũguo-rĩ, karĩcio ciakwa citirendwo. Nĩ wega nĩ kũrĩ Ngai. No ndirarega, no rĩu marenda mũinĩre ũcio matirenda ũyũ wakua wa country music atĩ ũkanaga kita. Rĩu ndathiĩ show. Moka cibangĩtwo DJ abangĩte aini ũguo na niĩ Kamau Karongo.
So it took 7 years. I never penetrated the market. Yes. The faithful people are massive with it. Mwasiendire, it was content ya radio. Content ya go to a live show. Na ndetiro muno utikoro mutajetaga. Stations ya goko. Sio the local. Yes. Na international. Yes. Come on. International ne Korea. YouTube. So, but did you get there to video? Na leo kogo dia hota ginya go to the next level. Or, you know, I need maroka makoro ya CDs makora gari hau ni amwithikiri dire lu gitu bio no to bio mama au ate tondu mama hendo dahikite pio oh akire 208 luckily ndabirie ko MC around that time. Yes. So did you gonna ndagiteria kuria dia manage ko dia CD wato dia ko dia mariko ine ni kwenda ko ina daimo Nego da kuna dai moi. Wenire ruru. Gasoka kaina. Gasoka kurekeria na. Oga kiambe. Leo niere. Ni ndegwa boekete. Ni digihota oguo. Yes. Honestly, that kind of vulnerability. Na desperation. Ni oyo. Ni oyo. Ene nyuma heo. Tore ni woko ni jugaga. No ahujama igiha. Leo ni desperation ni didi yacha kahadu. Ona ni jira ini makigerie no ni hau ndare miruo honestly ndare miruo. I get it. Rajita gitumikia wende kuina nyimbo kurani na andu aria niki tikwenda niki no gwikora natural koina akarura chapel weri natural ni gudainaga honestly speaking ona thaisi ndo no gudaina inspiration ino ya kuina nyimbo live country ni thero ragira muno tene. Yes. Na ni ukio na ini secular ona tene pio. Yes, maina mahuraga live mahuraga tikita you know down you know Camaro karibu hadiga Jeriwa dia kakitahau something nice. Yes. Something nice, you know. Ona thaisi wathi na urigwa. So basically they did live music. Na riu ndahonoka day form 4. And very odaithikagiriria Boyz II Men, Uncle Sam, Kenny Rogers and the rest. Yes. Ndahonoka nenda introduce iro nyimbo cia mundu itagwo Ron Kenoli. Ron Kenoli kana riu ndamwita King'ori. Ron King'ori ainaga nyimbo cia githungu. Ukaigua wega. Jesus. You're the center of joy. Ndigwa ta ndare so hard. No. That's igua muno na Don Moe nire. You know, God will make a surprisingly go da kuina. Exactly, go da kuina. God, now ina na ki, how come ina na ki? Gire moge die. Wakina na ki. Na tio go da ko do ko di ko me hutetie mbere. Do ne jara gire roho you're a genius. Yes. Wewe genie. See, genius. God make a way. So dunia ndigwa kuinari. Wedagari ona tikwenda nigu yani isi ure wiguaga muno ri nugo wikaga dunia na gitugo ri boro wagikuyu rwathi ya mwena tondola kame orientis aigwa rwathi rutio iyo riu grupu nemeleke dikuira gwagithire doka ri local the Kikuyu stations siabire kunyamukira na ihenya no he station itagwo Hope FM ri Hope FM makienda kuigwa nyimbo ciakwa na niciagiko my Kikuyu songs nicio ciarĩ cia mbere guthakwo Hope FM makiathaka mathakire ri twari horo wa 2006 2005 riu grupu nene nayo yambire kuga atiri ati mwanake uyu ri ni gukarokire aikaraga majuzi aturaga majuu nikio ri na nyimbo cihana atia oguo ni majuu ni kutigana hau mugongo haitu hau na hau rugongo hau karura kanyungu riu ri ni maigaga ni gukanjukite awokire ri regoja ngine kuri boga Spanish Pecado son pagados gracias señor bueno es señor el señor. Abuka que sabía danzas maina salsa.
Reke ngikwire. Riu kwarigaga atiriri mundu nio taru Spanish ndingiakiendirie Kenya honest. But I can tell you that Capiz no aheire an invitation ka US. Are you serious? Oh yeah. Oh yeah. Ugithi ukiina Monaga mundu gaga ne kaingiria tu maundu tuho tukatisha tisha. Reke ngikwire thina ni ati no agitisha tu. Uharite ndure kindu uharite. Ndio nyimbo cia kwira holo hop. Cia holo hop FM. No kerone guka ukite. Luna. Lu ne tada confuse aga aguri. Yes. Omuruti witu. Wendirie ta kiu, wendirie ta CD cigana. Ni the only time ndendirie CD nyingi. Ni ndadite NPC Valley Road. No menya ni ndeki yani my packaging was quite expensive also. Of course. Diari arivi. Yari DVD yakoro iginye ikiritwo kana tani kana iro ni iguru. Ndari cia kwa ciari very original. Matigwitua. That nega standard tete da college. You make a head yo, idea ki matano. Muthenya wa uria ndathondekire mbeca. Yukina na 15,000. We. Nigigithia House of Grace nigigendia 15,000. Mutingiona andu amusara. Riu ndoragia atiriri. Nie ndegakaina na kuria ka nyungu. Gutire. Nie. Hakuna siku. No thina ni ati no witwa Valley Road Sunday. Asa. Ndwagitwo next year. Uririaga rimwe once. Uririaga ki. No witwa House of Grace no akende 15 ukendia ririki. So those were the challenges. But somehow yes. Tukatokete uguo. Ukigira MC ne. MC ne yokire nayo ituika ni irateithiriria na ya hana tera gel na my singing. Yes. Tondu ni uwe ni nyerete kuina. Riu betagwo MC uria uinaga. Right? Tondu ni ndire funny. Yes. Ni ndigo ndire funny. Wetwa na funny. Kwa ndo funny. Anywe. Ni ndiare funny. Funny Ni ndire funny. Wakini rwimbo ta watiriri ikira kirato ni ndire tuinire riu. Athakire funny. Ni funny muno bai. Rwimbo ru ina. Okay. Riu turambia kibuko kia mbere kinya kia mwizo. Mutumia wakwa ni mukuhi aginyite hau. Rwimbo funny. Rwimbo funny. Yes. Riu ndari ama ni funny. Kana ndi mutumia funny. Birthday yake ya July ndirathie ndiramugurira karatu. Ndiroka ngenete ndirakihe wambo ikaratu araingira bedroom ndiramwetera. Oh boy. Areke. Aroka atari mukenu. Ajira karatu gaka ni karahihinya. Ndiramuri wambo ikawikiraga namba cigana. Na niju ya ndora kuhe mekiraga namba 4. Akowe mukuhe na wikiraga namba 8 ni ukwenda mahoya. Kotiko quiero. Riu ngikiuga atiriri. Ikira kiratu Monday. Ikira kiratu Tuesday. Gitigo koina. Uhiki mweru toyo wanyu. Toyo riu. We batwitu. Wana iratu njeru. Mahota kugiana. Mahota kugiorana. Atumia ya mangikwira. Uria managio. Makora. Bagecokia. Makamenya mathina mbere gwikira iratu ciao. Kiratu Monday, kiratu Tuesday. Gitigo koinya. Nikuri andu mahanire kogokogo na ngimakihana nginyira no tondu niwe cagurire kiratu kiu giaku mukwira thii na mbere gwikira kiratu giaku gwikira kiratu Monday. Riu no kiona. Riu basically ndetagwo MC uria uinaga tondu ni nyinaga. Riu aria marenda riu kuri andu mendete all kind of things. Riu hena riu ni uhiki wakwa no nyithia njite aini twari ima. Riu higo ndete Jerry Mathiongo ana Sasha Karanja ni mugi riu tondu ndi muini ndera. So he andu mendete that touch ya live music. Na riu no njitagirwo na tondu ni gwata ku maintain ndi mundu wa order. Ni ku maintain matha na ni gukikirio ka fan beat na ka song beat. Kiona ngima. Yes. Riu miaka 7 wacokire gwika ata warikia niguo daima US niguo ndokire ndakodira album ya kwa US Alabama Studios kwa Fred Obare the whole album doka ngioera video go through Good News Again. Yes. Na ndio iso kirutage album itagwo ihiganire eherie na ngacoka ndaruta gitagwo wi mwega ria gutari kwega kana ria gwega taru wi mwega ngai wi mwega yes wi kwega kana gutari kwega gutari kwega giuka njukiti uguo yeah waikania riu 27 ndahikanirie 208 mwiritu ucio ndamonire nguthite maundu ma Ngai ni ndiathite gucaria mundu acha ndari shughuli-ini cia Ngai nake Ngai agiplace mwiritu hau mwiritu ucio ndamukora agitongoria service kuu uguo ri
by the end of that service or that day nĩ ndonetio nĩ mwathani atĩ nĩwe mũndũ wa nĩwe honestly nĩ ũraigua wĩ convinced yes nĩ ũyũ rĩu nĩ by the way Eric Mwangi wa Maridadi Moto my best friend Eric Mwangi okay tuyanaga twari best friend hĩndĩ ĩyo atumia moka thũikania nja Eric Mwangi ndamũrire thimũ ngĩmwĩra niĩ Eric nĩ ndona mũtumia ũrĩa nyendaga akĩnjũria kamũtiga wara ũngĩmenya atĩ na mũthenya wa mbere ngĩmwĩra niĩ nĩ ndakwĩra ũhoro wa mũirĩtu mĩaka ĩno ndũire aca wakĩngararia nĩkĩ nĩ ndamuona nĩwe wamuona nĩ waku aca nĩ ndona wakwa akĩnjĩra ũkohoro ũcio tũwarie na kairĩtu nĩ kandegire ti kũndega ndakorire thora niĩ ndiũĩ ũhoro wa kũndĩti nĩ ndiarĩ na airĩtu aingĩ mbere ĩyo warĩ ona ndiarĩ na atumia aingĩ warĩ ona nini rĩu wendi kũria nĩ njũĩ atumia arĩa wendete mami wanyu Soso wanyu Mrs. Jeff wewe ugatirire wauga donaria wauga ati ukoretwo na iretu matarĩ aingĩ na atumia matarĩ aingĩ ũguo nĩguo wauga nderia wega haka ndiarĩ na andũ angĩ ndarĩ na mũirĩtu ũmwe ũcio ndonire okay ndiarĩ na angĩ mbere in other words ndarehe mũirĩtu ũngĩ mũciĩ okay in other words ndĩrera mũirĩtu ũngĩ I love you ũcio no nginya school high school niĩ ndameraga I see you nĩ njuga atĩ na nĩ njugaga na nĩ wega mũno njuge tondũ nĩ njugĩte recording iria njĩtĩtwo cigana ũna atĩ arũme nĩ wega mamenyerere ciugo ndũgathiĩ ũkĩramũrwo I love you ciaku cihana cia Ngai Ngai ndakona guesswork so you really need to be very sure of what you are saying so the moment you say that kind of a word to a lady ũrĩizaga ara mũingĩ na kũu thĩinĩ wake rĩngĩ nderĩga kwĩrwo the moment you say that yes nĩ ũkosaga confusion rĩu niĩ ndiendaga honestly rĩu wacemania na mũndũ wamwĩraga I see you I look you I understand you I know where you are coming from but I don't know where you are going no ndateithĩkire tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe werire mũndũ mũka ũngĩũka ige nĩ wanjĩrire ũndũ na niĩ ngĩbuild castle yes na he mũndũ eyumĩrie anjohere tondũ hatirĩ aya kĩhikania muona akĩndega ndaririe rĩu kũrĩa tondũ ndiũĩ kũndĩti-rĩ ndiũĩ ruga ũrĩa yaragio namenyuĩ nĩ mũkĩũĩ namenyuĩ nĩ mũĩ na nĩ ndiũĩ ruga rĩu ndamũria atĩ we wĩna mũndũ o ũguo ngĩnjĩra kũhanaga atĩa we ngĩnjĩra ngĩkĩnjĩra ndĩna mũndũ akĩmera nĩ wega mũndũ ũcio mwĩ nake amenye hena mũndũ ũngĩ mũrakwenda na ndirakũhenia niĩ ndĩmona ndingĩkũhenia this is the truth ona mbia nĩguo ngĩmwĩra mũndũ ũcio amenye hena mũndũ ũngĩ ũrakwenda rĩu ũmũrore mũndũ ũcio na ũndore na wambere wa mbui-rĩ ngũgeragia kũimagine ũngĩaga atĩa mũndũ ũngĩ gũkũ no korwo na andũ gũkũ matirĩ serious tondũ wĩ mũndũ mwega kana niĩ ndakuona no wonirwo tene no mũndũ ũcio amenye hena mũndũ ũngĩ wa kuona wagaciĩ mũndũ ũyũ serious no rĩu we nĩ kũjudge ndajarĩirie 7 months later abo ino wanjĩrire nĩ ndadecide rĩu nĩwe ũndũ ũngĩ ndimenya kana nĩ love tũkoragwo nayo kana decision ũyũ ũngĩ nake athire kũ ũcio nagĩthiĩ disappear ũguo no nĩ kamũndũ karĩ mane tondũ nĩkandecidire gũcera mũciĩ gũconfirm wega kwanyu mũhikanĩtie yes ndikagĩkera nĩ athire werĩa no anyue thabarĩ yaku no nene ndakararire no ndokĩraga maita ta matano ndaigua nĩ gathuguma tondũ kĩoro gĩake rĩo kĩana harĩa ndokĩraga gatigageciria ũndũ ũngĩ ndekire ũguo ndeherire ibiriti rũhiũ mĩkwa ngĩeheria indo ciothe ĩtho no ũkore gecurĩirie gwitũ rĩu ningĩ tũnyitwo ithuothe ngĩeheria mĩkwa
gikahe murengeti tungiheria macuka tono macuka no weite namo kirie ginya macuka kai na murengeti mutheri au gitu gitia kiri kiega tono mundu akikigetha korogwo na indo guo kamwaya toke tutiairwo ite twairwo ngirathi ngiri imwe na ikombe ngiri igiri let me tell you twairwo ikombe na ngirathi no hinde yanyu murathia na kumat mukaya vota ngire ngirathi iria ciarehirwo mundu alikuwa kana aliruga kana sio nyenye no cirugo girathi ndairu girathi nyingi na isiko watu kamera ni no na kademo ana ikagari mwerege nagia murada ile kashiko jiko ya makara kani no jiko ikiruga tu gathaburia ka mwana kadu agimi we riu mugikihuruka mugirekia mugikiga twana riu riu gai agioka yes yamba kwaga kana mwaka umwe na nuthu uguo uria twana twagaga yaje gwiciria ngai nige gwathia terere ingio nyime ndari muhinge yes nacokire gagioka agioka riu tukibita na mbere uguo okay yes riu horo wigie MCing na wini no wigire ari ukinyi no I really thank God yes tondu no njuge ta thimu yakwa ri ndina kindu contact gigithatu yes ciumite ko every time the event yes tiaga mundu umwe ko like uria deka you know maybe you may not like my MCing probably you like my music yes so always nikoragwo na new contact meeting events ni jaga muno you meet a lot of people yes na he event ugika wega muno mwene akena makiria so out of those events I have gained some very good friends very close friends tondu kiheo giaku Biblia yuga kiheo nikio gikuhinguragira njira murango koguo kiheo nikio safi kiheo tikio murango na kiheo tikio nyumba kiheo nikio safi it will open a door taruli tigana music ni giko truth yes nona so nona kiheo nikigurira aikoro taru no undu ari handu karaji kama tari nona rukaji kau kuimaha kaumaha safi neno so kiheo ni safi ino kitadiki gathi no gidwara yes thini wa winio wako heri andu mathiaga wathie kuina makamba makahingika makarigu ai mundu ni tugwitite magacoka thutha ku appreciate badai definitely tondu riu ni ndungihota kwambia na bang you have to start with a introduction ukitio andu moka makumenyete no menye smile yako kana fake kana original ukitio yeah so there is no way ukendo ni andu othe ndungendo ni andu othe yes there are people who like you very much ginya ohane ta what's up my friend yes makwende magucarie you know goretwo ngika ka live show ka Facebook haha uguo goretwo nginira hau hakwa live show ha Facebook Kamau Karongo KKL umothe tu Jeff Kuria TV na twina KKL handu tondu KKL andu akwa Kamau Karongo live mugike ha subscribe kwa mundu gwetwo Jeff Kuria TV yes na you Jeff Kuria mugike atia muke hare hake Kamau Karongo anyway I've been singing there yes na ndio kuona andu agi medetio horosi agina marenda go support even financially agina maragucaria even ona thutho ndese rutha covid no gwiciria ubi more busy in music tondu andu ni mararia you have I need to get a model where you on Facebook tondu turagitinda na tukite rutha is money tupenyete so music is opening doors okay kana iketiriri kiheo tanu wegi aku kiheo tondu nduinaga na ni kureka we ni kurega ni ndare kurega waregi pio na ndio ni kiurega tondu nyimbo ciaku cia ngai ibuku ni ngai yaheire miario ya kwaragiria andu basi kuina nyimukaina kine rwiko rwene anyway kuina ni kurekodi kia hinya riu kigatirire turathikiririe ciugo turathikiririe ngenda utithanie ngikoguo ni kigatirire kiheo giaku ri no geti kuhingurire mirango all over the world kuhingurire all over the world no kiheo gikaga okay riu ri tukiaria horo wigie riu ni watiga music no raina music no rathi ku MC yes ucoka ukiambiriria ku
Mentoraga boys. Yes. Mathukuru-inĩ hau naho wambĩrĩirie atĩa? Okay, guga mentorship rĩ, I think haria ndagĩte ũguo ĩ, niĩ ndĩ wa kanana gwitũ gũciarwo ndĩ namba 8. Mwarĩgana kwanyu inyuothe? Twĩ kenda. Rĩu njiguaga mathĩ arĩkĩtie ũhoro wa ciana yakinya wa gatano. Rĩu tũtũ tũngĩ nĩ tũ-mistake tũtheri tuokaga. Yes. Nĩguo ũguo nginya ndĩkĩonda oraga ndĩta. Ũreciria nĩ kwagĩra. Nĩ gũthũka gwathũka. Ũreciria nĩ ũrĩa gwĩ kwega. Aca. Nĩ tigũkĩgie Kũgiana. Nĩ tiratũ kũgiana. So rĩu ndaciarirwo harĩa ndaciarirwo rĩ, baba witũ arĩ mũthuri mũkũrũ. Ngwĩciria hana rĩu Kenyatta. Kenyatta ũyũ wa Muigai. Ngwĩciria nĩ mũndũ mũkũrũ nĩ wega. Gũtiraga na tũgoti. Wĩkĩrĩte tũgoti. No rĩu ndũngĩnjaga na rĩrĩ na gaburana kaya kaha thĩinĩ. Karaga thĩinĩ. Andũ na rĩu thaa ici Kenyatta arekĩra cia Mandela mũno. Arekĩra cia mũndũ mũkũrũ. Rĩu ũcio ũrĩa mũndũ mũkũrũ. No nĩ sawa. Rĩu mũndũ mũkũrũ. Rĩu nĩ harĩa ndaciarirwo rĩ. Baba ndaigaga nĩwe guka. Nake brother akona ndaigaga nĩwe baba. No, I'm serious. Rĩu kanda itu ndaciarwo ina hakuhĩ mĩaka 20. Kanda ina nderu na nĩ ĩgĩkĩthaka kiasi. Nake mũcai ũyũ rĩ. Ari mũrwaru kũgũrũ. Rĩu no agĩthiwa na mũkua. Njoiga rĩu baba ndamenyire rĩu ndakũrakũra. Atĩ nĩwe baba wanyu. Ndaigua guko nĩkĩ aikara na kũrĩa na mami. Guko nĩkĩ aikara na mami. Tondũ mami we akĩte mũirĩtu mũnini nini. Ndakĩrĩ mũkũrũ. Rĩu mũcai ũcio ĩ. But he was one of the best men. Yes. I think anyendete muno ndini ona atai ndi mwega no ndonaga ni anyendete we. Yes. Atanakuwa kule ndikĩndũ class 6 koguo ndigiuga ndina history unene no rura mĩaka ĩrĩa ndamwĩrĩga nĩ guka mbere ĩyo. Yes. Until class 3. Rĩu rĩ there be a mentorship. Look, my brothers again they were older people. Yes. So we couldn't relate as a brother. And so look, you high school, they high school worry. Ni mundu akona ni taina ka need fulani, a psychological need. Yes. To work with a brother. Yes. An older guy or a younger. Look, katirifu kono dari ala izira tere. I have some needs that I'm going to fulfill. The modura kiriria. Yes. My brothers are older, they are busy. My father ni ahurukire. Riu ngiona hena kanidi ka hau gaciye witu na hau niho ndambire kuona I called it rani di uguo ri. Then other people need that. Hena mundu we yumiririe wetagwo Pastor Mulandi wana huko Nairobi Baptist. Niwe wambire kuoka na as a mentor. Hena mundu wetagwo Chola hau gabere ali ona kenegeragia na nigo ndani ndonire atiri I also need to do that and be that to other people. Okay. But before that gicagi mundu ni oragio atire ihe sikirwo. Yes. Ndatirire nyingi muno. Runa nginya ngari gũgĩa tegũrĩka tondũ rũrũ wĩrĩ ũtire ihe 5 mweri ũmwe maruarĩ ũgwĩka atĩa nawe na ndũramaiga me hamwe. Yes, mundu kwao it was so hard. Na rĩu gĩtumia wa kũnjũria makakũria rĩa ngĩrĩ niho ndarĩ gũrũ ndege kana njĩtĩkĩre gagĩtĩkĩra. Rĩu ndoka njũkĩtie ũguo rĩ gũtira nĩ kũmenta. Yes. Ti ũhoro wa kwarĩrĩria. Nĩ magĩkũririo nao magĩtuĩka ithe wao ina we makĩnjũria ciũria ciao cia wana niki hada we atigia ki no nĩ marigirwo nĩ atia rĩu nĩ nani gakiuga kĩmera ndukorera ndukamake kuhano makinya dating na ni no ndiroka rĩu gakiuga kunao maũndũ makoni ũguo hĩndĩ ĩyo nani ndirĩ mũndũ wa kũhikia no ndiramatira aw maganire amwe nani majulia cia waganu nani ndiwe muno rĩu gaiko ndi slow no ndiragiuka no ramera no ndirang'ang'ana going forward around actually 2013 nĩ ndagũkire na ingĩ mũno mĩaka ĩyo igana kana I don't know tondũ ndamathomithagĩria ngita gwakwa afu kĩheo kĩa music nĩ gĩatũmire manguhĩrĩrie mũno rĩngĩ ona tinie nĩ music.